Gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩratha maũndũ ma siasa kana mũndũ ũrĩa ũkoragwo na prophecy cia siasa thaa ici na njĩra ĩmwe nene mũno, na nĩ akoragwo agĩbuatwo tondũ for quite some time maũndũ marĩa akoretwo akiuga kana maũndũ marĩa akoretwo akĩratha nĩ makoretwo makĩhanĩka. Nĩ twamuonire akĩratha ũhoro wa Rigathi Gachagua impeachment na agĩcoka akĩ-impeachwo. He has been prophesying a lot of things. Mũndũ ũrĩa ndĩrakorwo ngĩarĩrĩria thaa ici nĩ Reverend Maina wa OTC, na thaa ici nĩ eyumĩrĩtie na ũrathi ũngĩ. This is a tough one. Eyumĩrĩtie na kuga atĩ thaa ici andũ manjie kuoha mĩrigo yao, manjie kuma wa Munyoro. Kwa Munyoro andũ manjie gũthama. Ciugo icio nĩ ndamwĩrire. Na nĩ ngwenda ona rĩu aigue wega. Rigathi wa Gachagua. Fefe ĩno nĩ ya Ngai. No rĩu ona magĩka maũndũ mau mareka Jubilee na wa Munyoro na ciama iria ingĩ nacio marenda kũnyitana, rĩu ningĩ nĩ maimĩte mwerekera-inĩ wa Ngai. Because wa Munyoro nĩ yeherete wendi-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa Ngai arenda kũhũthĩra wa Munyoro nĩgetha eyonanie Kenya, thaa ici nĩ meyeheretie. Augĩte ũũ kũrĩa channel-inĩ ya Muna Njomo, na nĩ akoretwo very controversial. Recently nĩ twamuonire gũgĩkorwo na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa Nyĩrĩ, and Maina Njenga stormed that meeting. Na mũcemanio ũcio tondũ nĩ warĩ wa Pastor Dorcas na Rigathi Gachagua na rĩu Reverend Maina, after Maina Njenga storming, Rigathi Gachagua did not even attend, and Pastor Dorcas immediately left. Na gũgĩkorwo na gĩcanjama kĩnene mũno, something yatũmire nginya rĩrĩa Gachagua andĩkaga maũndũ marĩa arona maratũma akorwo akiuga atĩ hena njama ya gũkorwo akĩũragwo. That was part of maũndũ macio. Hau nĩ andĩkire atĩ mũthenya ũcio kwarĩ na mahoya macio. Maina Njenga nĩ atomire that place. So Maina Njenga, Reverend Maina wa OTC is in that report. It is that big. But right now arauga atĩ andũ maume wa Munyoro tondũ wega wa Ngai nĩ weherete kũu. What could this message be sending? Kana what could this mean to wa Munyoro and the new coalition that has been made? Of course, akĩaria ũguo araria ũguo nĩ ũndũ wa coalition ĩno njerũ ĩrenda gũthondekwo between Rigathi Gachagua, Martha Karua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Mithika Linturi, JB Muturi, na anaitwaje? I'm forgetting that name, but nĩnjũĩ nĩ mũĩ that coalition that is being formed. Na arauga atĩ maũndũ macio matiratwarana na wega wa Ngai. Ndiũĩ maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Reverend Maina nĩ akoretwo akĩratha maũndũ maingĩ mũno ma siasa na makahanĩka. I don't know how this is gonna turn out. Right now maũndũ marathiĩ very fast in the political scene. Maũndũ maracenjia na rate imwe nene mũno. I don't know how this is going to be. No comment here ũtwĩre maoni maku.